Nĩ twacokereria arĩ ikereka rĩa mũthia rĩa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrenda njũke harĩ we mũndũ ũgwĩtwo Njenga, na no nyende hihi ũkorwo ũgĩtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ mũndũ gũkorwo ũrĩa ũbatiĩ kũbanga biacara yaku, makĩria mũno ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa wandĩkĩte wĩra. Nĩ ũkoraga makĩria mũno ica-inĩ ikuhĩ nĩ tũkoretwo tũkĩona andũ magĩtarĩria ũrĩa biacara ciao ciagwa nĩ tondũ maracokire kũmenya andũ arĩa mandĩkĩte nĩ mamaiyaga wĩra. Thengiũ mũno Wambũi. Ũndũ ũrĩa ngwendaga kũruta andũ aitũ nĩ ũndũ nĩ maũndũ ta mana ũguo. Na ũndũ wa mbere ndĩmere biacara yaku nĩ yaku. You are the vision carrier. Biacara yakwa nĩ yakwa. No tũkorwo twĩna partners kana directors angĩ. Na nĩ itũ rĩu na directors acio. So ĩngĩthua ndongoria ndĩkinyagĩra nyeki. So biacara yaku nĩ kĩ? Yaku. Hĩndĩ ĩrĩa ũrahingũra biacara, korwo wĩna kĩndũ gĩtagwo one, clarity. Clarity nĩ atĩrĩrĩ Wambũi, atĩ niĩ nĩ ndĩramenya ndahingũra biacara ĩno ya kwendia mĩgũnda, na ndĩrenda kwendia mĩgũnda genuine, na ndĩrenda kũheanaga title, na ndĩrenda gũkenia andũ arĩa matarĩ magĩa title magĩe title. Mũndũ ũrenda gũthiĩ retirement athiĩ retirement njega, ndĩramwenderia mũgũnda ti mburoti. Nĩwanyita? Ngakorwo ndĩna clarity target, atĩ target yakwa nĩ mũndũ wa kuma mĩaka 40 nginya 55, ũcio nĩ mũndũ ũrathiĩ retirement. Rĩu ndĩna clarity ũguo. Ndona mũndũ ta ũcio ndaranindi mburoti maguta maguta, aranindi rĩrĩ gũthiĩ retirement tondũ thirikari nĩ ĩramũteng'eria na ndarĩ na mathaa. Ũguo nĩ arenda gũthiĩ agũre mũgũnda, aige mbũri, aige njũkĩ, arĩage kaũkĩ gake akũrĩte na athĩnjage mbũri o weekend. Ĩyo nĩ clarity. That's why you need to be clear ũrenda biacara ĩrĩkũ. Ĩrĩkũ. Wa kerĩ, korwo wĩna close look to your customer. Ngaroraga Wambũi ngamenya Wambũi rĩ, niĩ Wambũi endaga ũũ. Wambũi ndendaga kũgũthũkĩrwo. Na ndendaga kwaga kwĩrwo information yothe. Tondũ kwĩna customer arĩa makoragwo me detailed customers. Endaga detail by detail na ndendaga ihenya. Ona no akũrie kĩũria kĩmwe maita merĩ nĩguo akorwo e clear na andĩke a record. Have a close look at your customer. Atĩ customer ũyũ wakwa ũyũ nyendete na nĩ agĩte kũndehera mbeca rĩ, endaga atĩa na behavior atĩa? Customer wakwa behavior atĩa? Wa gatatũ, tondũ ndigũgĩtinda hau mũno, rora kĩndũ gĩtagwo check numbers. Numbers nĩ very important. Ndũngĩkorwo mwaka ũyũ ũrendirie thimũ 100 ta Karis, next year wendie thimũ 90. Those are called numbers. Ũcoke ũke ũtwĩre atĩrĩrĩ, you made profit. Two things might be happening. No increase price, price tondũ nĩcio wathakire nacio nĩguo, kana supply yaku yarĩ cheaper gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ yothe. No angĩkorwo ciarĩ ciothe 90 90 rĩ, na profit ciagĩrĩirwo, variation ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩ nene. So wagĩrĩirwo nĩ gũ check numbers, na numbers hau nĩho ũragia andũ aku a wĩra kĩũria, nĩkĩ gĩatũma to make loss, nĩkĩ gĩatũma tũtage kũhit ta target? Because you must be having daily, weekly, monthly, yearly targets in every business. Okorwo ti ũguo ĩ, something is not adding up. Wanyita? Wa kana nĩ atĩrĩrĩ, examine operations. No nginya ũkorwo every time you're examining everything. To mũhaka ũcaute ũkĩ examine operation, because na nĩ kũrĩ mabuku wĩna records. You examine your approach in business na operations ya maũndũ gũthirwo kũ, tondũ kwĩna reports, everyday reports in your business. Ona we angĩkorwo ndwandĩkanĩte, koragwo na ũkĩnji examine, tondũ either nĩ ũrehenia kana nĩ ũrahenia andũ. Ndĩrageria gwĩciria atĩrĩrĩ, haha ha kũ examine kana gũthũrima wendia wa indo ciaku rĩ, nĩ harĩ na mũndũ wandĩkanĩte nake nĩ kwandĩkwo andĩkĩtwo kana araruta wĩra handũ hangĩ, ũgakora rĩngĩ mũndũ ũcio rĩ, ena tuge ena ta Friday na Saturday kana Saturday na Sunday nĩgetha akorwo agĩthiĩ biacara-inĩ yake. Mũndũ ta ũyũ abatiĩ kũhũthĩra njĩra ĩrĩkũ? No nyende kuga atĩrĩ, kũrĩ arĩa mena biacara nini kana nene, koragwo wĩna arata metagwo rĩrĩ auditors. Internal na external. Ĩĩ. Tondũ auditor rĩ, we ndũranindi gũkorwo biacara-inĩ yaku, tondũ niĩ niĩ njĩrĩga ta wiki 2 kũingĩra biacara yakwa wabici, no niĩ nĩ njũĩ ũrĩa wothe kũra Kũrathiĩ. Tondũ rĩrĩ, ndiranindi gũtinda atĩ ngĩthiĩ kũu, ndiranindi kũhũra thimũ njĩre ng'ania Anthony wakwa etagwo Anthony auditor, ta thiĩ kũrĩa obici ĩ ũnjĩkĩre mathabu, ũrore books, we gũkũhe rĩrĩ kĩrĩa ũtarenda kuona. Okorwo nĩ loss nĩ lo Nĩ loss. Okorwo nĩ profit nĩ kĩ. Angĩkorwo we wĩ mwandĩke na nĩ wandĩkanĩte, ndũrĩ na mathaa, tengaga gathaa, ithaa rĩmwe kana 30 minutes, ũgathiĩ ũgeka kĩndũ Ũgateng'era gĩtagwo hau. gisting, ũka gist biacara yaku, tondũ nĩ record. Bata nĩ ũkorwo ũigĩte book of account yaku nĩ njega na all documents, nĩ system ĩho ya kũ run business. Kĩrĩa gĩtũmaga andũ aingĩ mũno mafail nĩ kwaga kĩndũ gĩtagwo structure, atĩ no mũhaka ũkorwo biacara-inĩ nĩguo biacara ĩrutwo. Aca, we wagĩrĩirwo nĩ kũrehagĩrwo ceki, ũgacaini ya Ũgacaina. expenditure na ĩkarekondwo nĩ expenditure. Wagĩrĩirwo nĩ gũkoragwo wĩna maũndũ mara flow, atĩ ona wathi wiki ĩmwe, something is being done. Ĩrĩa ya mũico, ũndũ wa mũico nĩ atĩ be realistic about time and change. Tiga gũikara na nĩ ngũkũgweteria kaũndũ kau rĩngĩ. Koragwo wĩ realistic, tiga gũkorwo wĩ rigid, korwo wĩ mũndũ Be flexible. Mũndũ ũngĩcenjia. Nĩwanyita, ona nyoka ndĩkĩrutaga ngothi yayo ĩgagĩcoka wĩthĩ. Ciria Karisa hau nĩ hamũhutia handũ. Ĩ nĩguo ndauga atĩrĩrĩ, be realistic. Korwo wĩ realistic atĩ niĩ biacara ĩno ndĩrenda ĩhane ũũ, no thĩna wakwa nĩ ũũ, because you might be the elephant in the room. We nĩwe thĩna. We biacara yaku ĩ no ĩkorwo we nĩwe wonaga mbeca ciothe ũkarĩa. Nanyita, no ũkera andũ aya angĩ arĩa marakũrutĩra wĩra Gũtirĩ maratũma na one mbeca. Mbeca icio atĩrĩrĩ, gũtirĩ mbe Gũtirĩ mbeca, mbeca. no we nĩwe thĩna. So ũkoragwo wĩ realistic, ũkauga atĩrĩrĩ, na tondũ niĩ nĩ niĩ thĩna rĩ, how will I change? I either reduce my expenditure or either not handle money directly, tondũ mau nĩmo maũndũ marĩa matũmaga nginya biacara ithũke. Ithũke. Na gũkorwo kwĩna tamaa, especially ta biacara citũ cia service delivery, ũkoraga rĩu ũici waingĩra tondũ we are not realistic. Ndona mirioni ndĩreĩra nĩ yakwa, no ngariganĩrwo atĩrĩrĩ, he Nĩ mũndũ mawĩra. ũranindi processing ya Title, he mũndũ ũranindi broti 3 na nĩ andĩhĩte no ndirĩ nayo. Ndũrĩ nayo. Maybe ũtanathiĩ harĩ my brother Karisli, harĩ kĩndũ kĩmwe ngwenda na nĩangenia mũno. Kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga one employees magĩthorana na employer yao rĩ, nĩ kwaga kũmahe gĩtĩo. Wa mbere, amba respect employees yaku. Andũ aya nĩ marona figures ciaku cia biacara ihana Ĩrĩa atĩa. ĩhana. Marehe mũcara, wangĩmarĩha mũcara mwega, ũcoke ũmende, ũcoke ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo kũ-recognize arĩa mararuta wĩra. Ndũngĩtuĩka atĩ ũrĩheaga andũ mũcara wamongerera across the board yothe 5%. No nginya ũkarora mũndũ ũrĩa most loyal, ũrĩa ũrokaga wĩra tene, ũrĩa ũrutaga, tondũ kũrĩa ona wabici nĩguo njĩkaga, ndũĩ nĩ gĩthomithia kĩndũ gĩtagwo performance management. Tondũ niĩ ngĩrĩ rĩu niĩ operataga at another level. Ĩno tũcemanagia nao gũkũ, no ndege ndũĩ ĩcemanagia na andũ gũkũ thĩ no yũmbũkagĩra igũrũ. What happens nĩ rĩrĩ, marehe mĩcara wega because they can see the figures iria ũrathondeka. Number two, reward what we call reward effort. Ti activity. We do not recognize activity, we recognize results. Handũ matindaga kũu makĩũrũra ũguo na gũtirĩ ũndũ mareka. Result nĩcio ciugaga na wangenia mũno. Figures, numbers, they speak a lot of volumes. Number three, kĩrĩa kĩngĩ ũkũbatara gwĩka, obedience, loyalty, na mũndũ ũtarĩ wagĩa na karoro kũu wĩra-inĩ nake ũkamũrespectaga. Rĩu othe mekaga atĩa? Ũngĩona mangĩ monaga, "Hey, githĩ boss witũ nĩ arecognize na ndĩreka ũndũ mwega." Oya Karisi agekĩra effort, Freddy agekĩra effort, Maina agekĩra effort, Kĩbico agekĩra. So what happens by the end of the day, company ĩka achieve kĩndũ gĩtagwo objective na ĩgakenia customers. Karis, Yes. Ndenda twĩre atĩrĩrĩ, haha harĩ mũndũ ũrambĩrĩria biacara, na we wĩ ta mũhũri biacara nĩ ũĩ maũndũ marĩa mekuo, marĩa ũbatiĩ gwĩka, marĩa ũtabatiĩ gwĩka, nĩ atĩ nĩ to what extent ũbatiĩ gũthiĩ, nĩ atĩ ũtabatiĩ gũkorwo ũkĩrora. Mũndũ ũrambĩrĩria biacara thaa ici rĩ, we wĩ ta mwonjoria ũngĩmwĩra atĩa? Niĩ ndĩ ta mwonjoria na niĩ heanaga kũringana na niĩ ndĩ ta mũhũri wa biacara na ũrĩa njĩkaga. Kwĩ arĩa njĩkaga, kwĩ arĩa mahoyaga mawaitha as a their role model and I appreciate them, to mũndũ nĩ akoya no nyende gũkinya hau ũkinyĩte. No niĩ mũndũ wa mbere ndĩmwĩraga atĩa, ndũkarore ũrĩa ndĩreka na mbia iria ndĩrona. Ĩnĩ wĩra wothe ũraiga, ndũkambe kũrora mbia. Tondũ ndĩmeraga wĩra ũyũ wa gũthondeka thimũ rĩ, wĩ mbia nyingĩ mũno. Ĩndĩ ona ndĩratwarithia ngari. Ĩndĩ ona nyandĩkĩte andũ 15 a wĩra. Na ũkehumba wega. Na ngehumba wega. Na ũkenjwo raini igĩrĩ. Ĩĩ. Na nĩ njikaraga wega. Eh? Na woka wa wĩra-inĩ wakwa rĩ, warora aruti acio akwa wĩra rĩ, gũtirĩ mũndũ mũhũrĩku tondũ ndĩmarĩhaga wega. Na nĩkĩo itahota gũcenjania aruti a wĩra ũmũthĩ na rũciũ. Me hau tondũ ndĩmarĩhaga wega. So, ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ, tamba ũrore ũrenda kwambĩrĩria wĩra ũcio nĩkĩ? Ndũkarore wĩna mentality ya wĩra, ya mbeca iria ũroka kuona. Service delivery yaku gwĩ customer ũrĩa rĩ, that's the key fact. Atĩ customer ũrĩa rĩ, ta ũrĩa njugire atĩrĩrĩ tũkĩambĩrĩria, biacara rĩ, nĩguo wone mbia rĩ, tũkaga tũigaga biacara tũ solve thĩna wa mũndũ. That's the business. Rĩrĩa wasolvera mũndũ thĩna, rĩrĩa nyumire harĩa point A, harĩa ndauma, nĩguo njũke haha, he ngari ĩrĩa ndaingĩra. Mũndũ ũcio anicovera thĩna, niĩ ndamũnengera mbeca. Kuona nĩ rĩrĩa woka gwakwa rĩ, thimũ ĩtekwaragia mouthpiece rĩ, ndagĩkĩra mouthpiece rĩ, ndagũcovera thĩna, ndagũcovera thĩna, wandĩha. So, ũndũ wa mbere, ndũkarore mbeca iria ndĩrona. Ũndũ wa kerĩ, you build your brand. Atĩ, wagwetwo handũ, andũ acio nĩ maraririti mũndũ ũcio ekaga atĩa. Mũndũ angĩrĩgue Karis Karis, nĩ moĩ Karis Karis rĩ, endagia spare cia thimũ kana motherboard cia thimũ. Ũcio nĩ build your brand. Then location rĩ, harĩa wathiĩ kũiga biacara rĩ, nĩ ha? Nĩkĩo njugire niĩ ndaigire biacara Nairobi town center kũrĩa kwarĩ na big fish, Na ngĩkorwo ndĩ unique na kaũndũ kamwe. Kaũndũ kamwe tu. Even icio big fish, they recognize me. So uniqueness ya biacara yaku, kaũndũ kau kanini, no tũkorwo tũrendia services imwe, tũrendia products imwe, no wĩna kaũndũ kamwe we wĩna thiri. Wĩna thiri. Wĩna gathiri gaku ka wĩra waku, tondũ andũ othe mangĩkĩmenya niĩ kũrĩa ngĩrutaga atĩ motherboard rĩ, ithuĩ na big fish ici citiagĩthiĩ, matiagĩkĩrehe, niĩ ndakorwo ndĩ irrelevant. So kau nĩ kaũndũ kangĩ njĩraga mũndũ. Kaũndũ kangĩ, tamaa, uache tamaa at all cost. Atĩ warehe gũtirĩ customer ũngĩ gũtrust na kĩndũ kana na mbeca yake kana ciringi yake nĩ ũndũ wa ũkoroku. Ũndũ ũcio ũngĩ, are you reliable? Kaũndũ kau nĩ gacokerwo mũno, atĩ woka wagũra motherboard gwakwa ũmũthĩ, rũciũ ũngĩũka kũgũra ndũgakora. Na kamũico karĩa gakoragwo ke matters a lot, maintain your quality. Ũtekũrora mbeca, maintain your quality. Quality, aha. Tondũ njũragia mũndũ atĩrĩrĩ, rĩrĩa woka gwakwa gwa Karisi rĩ, wakora gĩcicio gĩa thimũ arendia 500 rĩ, na wathiĩ nduka ĩrĩa ĩngĩ, nduka B rĩ, arendia 100 rĩ, nĩ woria nĩkĩ? We are in the same location, same town. Karisi arendia gĩcicio gĩake 500, no nĩ na nduka ĩrĩa ĩngĩ ĩrendia gĩcicio ciringi 100. For sure that quality matters a lot and you maintain. Ndũgathiĩ harĩa na mentality atĩrĩrĩ, kũrĩa angĩ marendia 100 rĩ, ingĩthiĩ ngũre kĩrĩa kĩa 100 ĩ, njũke ndĩkĩendie 500, trust nĩ ora. Nĩ ora. Yeah. Aha, rĩu mbere ya njũkĩte rĩ, reke Karis arĩkie ciugo ciaku cia mũthia na njĩra nguhĩ mũno, nĩgetha ona aya angĩ makorwo makĩrĩkia. Okay, maũndũ macio na njĩra ya mũndũ, niĩ nĩ ndeithagia mũndũ ũngĩenda kũmenya ũguo njĩkaga, ũguo njĩkaga nĩguo nginya hau nginyĩte. Na nĩkĩo njĩraga, na nĩkĩo rĩu thomithagia andũ. Niĩ thondekaga thimũ, kuo nĩ thomithagia andũ ũhoro wa gũthondeka thimũ. Gũthondeka thimũ, Rĩu okorwo ũrenda gũkinya hau rĩ, ngagũtwara maũndũ macio mothe nĩguo ona wambĩrĩria gũthoma rĩ, nĩguo ũgakinya hau nginyĩte. Na no njokerie ngatho customer ciakwa othe, aruti akwa othe a wĩra. Ndona mũndũ ũra complain mũno, mũtumia wakwa, atĩ ndinamũgweta, ndamũcokeria ngatho gũtwĩrorera. Thank you mũno. Yeah. Aya. Bwana Kĩbicũ, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, na no nyende ũtũhutĩrie. Nĩ njũĩ tũtigũkorwo tũkĩrĩkia ndereti ĩno, tondũ nĩ njũĩ ona korwo nĩ gũthiĩ na mbere no tũthiĩ nayo na mbere mũno, no nyende gũkorwo ũgĩtũhutĩria bata mũno wa ũrĩa mũndũ abatiĩ kũrora baida yake. Thank you. Ĩĩ. Thank you mũno mũno, mũndũ gwĩtwo Wambui wa Macharia. Nyambe ngĩcokie ngatho nĩ kũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ, ona gũtuĩka niĩ ngĩtũ tũkĩrĩ tũkĩrutaga naya twĩrora-inĩ ithuerĩ, ona gũkũ no ndĩhagwo, by the way, inyuĩ mũrĩ ageni. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, Nĩ ũrathũkia. Ndiracina mbica. Choma. Hingo ciothe no nginya ũkĩme karamu gaka ũgĩthiĩ ũkagũra ciringi 50 rĩ, kwa mũhano, gatuĩka yo tiyo bei yako, no purposes ya illustration. Nigetha rũciũ ũkaroka nduka-inĩ yaku rĩ, no nginya 50 ikorwo irĩ ho. Katiguo Fred, katiguo Karis. Koguo mbere ya kuoya mbeca harĩa cash till-inĩ rĩ, ũmenye nĩgetha rũciũ ũgakorwo na stock yaku rĩ, no nginya ũmenye karamu gaka wakagũra ciringi 50 na wakendia ciringi 25. So mbeca ciaku biacara-inĩ rĩ nĩ ciringi 25. Ũcoke ũtare harĩ ciringi 25 rĩ, hena mũcara waku, hena mũcara wa mũruti wa wĩra, hena thitima na maĩ na KRA. Koguo still kinya ciringi 25 icio ũrona ũgĩtigia rĩ, no nginya ũcimũrĩke mũno, tondũ no harendekana kinya kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa ũgakorwo ũgĩtigia gĩaku kĩa rũciũ. Koguo hingo ciothe ũgĩthiĩ gwĩka business, ũkamenyaga kĩndũ gĩtagwo one, ũgũrire kĩndũ kĩu atĩ ũgũraga, ũrabatara gũkĩendia atĩ nĩgetha ũthondeke baida, na baida ĩno ũkũmĩgayania atĩ nĩgetha ĩrĩhe department icio ciothe ciĩho. Tondũ nĩ kũrĩkia tũrakĩrĩkia. Mbere ya ũrĩkĩtie rĩ, na ndagĩka ĩmwe harĩ mũndũ ingĩenda ũcokerie kĩũria kĩ haha. Aroria atĩrĩrĩ, biacara ĩbatiĩ gũikara ihinda rĩigana atĩa nĩgetha ĩrũgamĩrĩre maũndũ mothe? Niĩ ndĩ Wambũi ndiracoka mũhuko. Thengiũ mũno. Nĩ ngwamba kũmwĩra kĩũria rĩu ta mũthomi na ta wakiri, gũtirĩ tũtingĩkwĩra time frame. Kũrĩ biacara yũkaga na ĩka peak within 3 4 5 months. No dinarĩ gĩgĩthomo ĩpikaga on the 18th month. Nĩ ũkoragwo wa understand mĩeri 18 to 2 years. Hau nĩho ũkoragwo ũkĩmenya for sure rĩu ũrĩ business-inĩ na nĩ yambĩrĩria kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo mĩri. No kũrĩ ũndũ ũngĩingĩra Ngai akũrathime, akwambarario mahinda macio. Na nĩ twĩraga mũgĩkũyũ augire nyoneka narua ĩkĩũraga ona rua. Tondũ nĩho hokaga confusion ũkambĩrĩria kuona akorwo ta mũndũ ta na tiguo agĩkaga Fred kana Karis nĩ agĩa na software igĩrĩ, agĩthiĩ ndagagwa mwena ũyũ akagwa mwena igathambio ikahakwo maguta, rĩu ũkona mũndũ nĩ ambĩrĩria kũriganĩrwo nĩ kĩrĩa akũroraga mũtũrĩre-inĩ. Koguo nĩ twendaga kwĩra mũndũ business getha ũmenye harĩa ĩgũgũtwarithia no nginya ũmĩhe mĩaka 2. Na ngĩcokie ngatho na harĩ members aitũ othe kũrĩa ngoragwo ndĩ group managing director Quest Pinnacle Investment Ventures Limited, ndĩmũcokerie ngatho cia mwanya mũno. Thengio nĩ kwĩhokera ũguo Karis na mũndũ wĩtagwo Fred ũguo mahete mbeca nyingĩ mũno, amwe matirĩ mahutio ũguo, na nĩ kuona mũndũ akĩnengera mirioni 80 ndĩmũmanĩnjĩre mirioni 50, ngacokia ngatho cia mwanya. Ũngĩhe ndagĩka ĩmwe sekendi ĩmwe tu njĩre mũndũ wĩtagwo Simon Karano kana directors a Genomics Company, pole sana nĩ kũ lose your mom, Ngai aromũhoreria na amũhe mahinda ma gũkĩgĩa na kũũmĩrĩria. Nawe mũndũ wĩtagwo Mr CPA CPS John Mwangi Gathige CEO Olin Sacco, ndageithia athuri aya na njĩra ngũgeithia tũrĩ mũthaka mũno na nĩ watwarithia show ĩyo wega mũno. Thank you mũno bwana CEO John Mwangi Gathige. Thank you. Asante sana. Bwana Njenga, sekondi 5. Second. Oh, okay. So ĩno Ndauga tũtingĩrĩkia. Njĩtagwo Frederick Njenga na niĩ ndĩ mũhũri wa biacara na ndĩ mwendia wa mĩgũnda na no tũgĩkĩraga wifi na nĩ niĩ chairman wa sacco ĩtagwo Tovu Sacco. Na nĩ thengio mũno nĩ kwenda kũgeithia andũ othe a Stovu Sacco. Nĩ tũthiĩte tũgĩkũraga for now 3 years na rĩu thaa ici bado no tũragĩthiĩ tũgĩkũragia Wema Halisi Limited. We are in our 13th year and we are still going strong. Njoke ngeithie andũ mũtumia wakwa nĩguo ndikanahũrwo mbara Kwana rũciũ. Na mũndũ ũgwĩtwo mũtumia wakwa etagwo Wanjirũ Patricia Thank you na mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Caro na Shiko my sister na my brothers na andũ na mwathi ndereba wakwa na mũndũ wakwa wa hakuhĩ na andũ othe a Rwaka, Ndenderũ, Nairobi, Kitengela. Ngatho cia Harĩ mwanya. kaũndũ ka mũico tu ngwenda kuga. Wambũi. Ithaa rĩtũteng'erete. Inyuĩ Gũtũteng'eria. Andũ a biacara, please learn to position yourself tondũ positioning nĩyo important. Tiga kwendia nyama ya ngũrwe mũthigiti-inĩ, tiga kwendia sausage gĩcagi kũu marĩaga ndũma. Kana soda. Ngai amũrathime na no tũkonana rĩngĩ. Na ũndũ wa mũico nĩ atĩ don't give up. Don't give up, never give up. Never Kau nĩ give up. kega, kau nĩ kega ga kũhinga. Bwana Njenga. Ah, ũcio etagwo Frederick Njenga na agĩtwĩra tũtigakue ngoro, na noguo ngũgĩciria tũkoretwo tũgĩkĩra andũ haha ona kwaritũha, ona rĩmwe tuona ta maũndũ matarathiĩ na mbere, tũgakĩmenya atĩ tũtirakua ngoro, no tũgũikara tũkĩgeragia. Oho no tuma na John Kariuki ũrĩa nake nĩ mwonjoria, no tuma na Professor Paul Kibicho nake nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ wonjoria. Ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra na gũtũhe mathaa manyu nĩgetha tũkorwo tũgĩteithania. Tugaha ũrĩ uge waku tũkoragwo tũgĩteithia onjoria arĩa o mũndũ biacara-inĩ ĩrĩa arĩ mũndũ mũne arĩ biacara-inĩ nene na biacara-inĩ nini, na nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩkũrania na o mũndũ tũgĩteithania gũtigĩrĩra atĩ o mũndũ nĩ agĩkorwo na kĩndũ mũhuko, tũtinathiĩ na kũu kũhoya. Ngatho cia mwanya mũno ona kũrĩ we mwĩroreri wa Inooro TV nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ kuma o rĩrĩa twambĩrĩirie nginyagia rĩu twakorwo tũgĩkĩra gaturumo. Niĩ njĩtagwo Wambũi wa Macaria, ngona ikwa wa Mboci nĩ harĩirie nĩgetha akorwo agĩkũrehera mohoro ma Inooro mĩaraho. Gĩa na mũthenya mwega wĩ wa bata.